Gidhomo kiabere Udhoma kuma marwa maja akufu Idhanu Kamarigai kumina idhatu ginya kamiro goiri Nye gogodhomera jita karugo wa thangwa Ni harimodo dhini wanyu uonete uru Oshio ni ahoe Ni harimodo ukenete Oshio ni inenye boshi ya kugosha Ni harimodo dhini wanyu murwaru Oshio ni ati adhuri ya kanitha Mamu hoere na mamu hake maguta dhini wari tuare ya muadhani Na mama hoya magi hoyo na wetikio Ni megu tumamodo oshio murwaru ahone Muadhani ni kumwara hura Agikoro ehe tieri Ni akurekerwa mehi ya make Ni odo oshio Uburana gira imehi ya manyu o modo noriogi Na muhoya nagire nigedha muhonagio Ihoya rea modo mudhigu nerere hinya Na neretu magama odo manene mekike Elija ali modo otaidhwi Na kenea hoirega inakeo ate bura dekoire Na yobura dio irire fururini oshio ihidare ya miaketa tu na anudhu Nigia geshoka kihoya Na kuwa matuine gukiu mabura Na yodhe ege shiara mashiaro mayo Aterere ario na are aitha witu Modo mwewanyu agia gaga oimio horoine wama Na ke modo ge amugarureli Ririka nayo Modo rea wothe ugaruraga mwehia kumajira ine ake jorure Niko muhonokia aka muhonokia Kumaharege kuo na ahubere mehia maige Ishio nisho shugo shia muadhani. Gayaroga adho. Dhafuri ya kushokero. Tukumiona kuma dhafuri iganara minogwe na nemwe. Narishokia tukushokia tau. Ihoyare ya kuwa aliru abata bere yaku tamutarariko wa ufani. Ihoyare ya kuwa aliru abata bere yaku tamutarariko wa ufani. We Jehova niwe dira kaira. Hiyo haa uke kureniye. Iguwa mugabo akwa gegukaira Ihoyare ya kuari rwabata bere yaku Tamutarare kwa ufani Na kukua barari ya moko makwa kurotu ikata igogona rea huaine Ishokia Ihoyare ya kuari rwabata bere yaku Tamutarare kwa ufani We Jehova iga muragiri kanu inega akwa Ragira muragoyo wa miromo yakwa Noriri Maitho makwa niwe mashuthiririe uwe mwathani Jehova ni hari we njuragira ni undu ucio ndukareke ngwe icokia ihoya riakwa rirwambata mbere yaku ta mutarariko wa ufani Rwimbo rwa injili Haleluya haleluya Fafa we mwathani wa iguru na thi ni ngukugatha tondu ni uhithite andu aria ogi na mari na umenyo maundu maya No ukamaguriria tukenge. Haleluya, haleluya. Gudhoma ijiri theru ta uria andikitwo ni Mariko. Ikumi, ikumi na ithatu nginya ikumi na ithathatu. Nao andu ni marehaga ciana kuri Yesu. Nigetha acigirire moko. No arutuwa ake makimagiria. Riria Yesu oniriogwo akirakana. Akira arutuwa ake atire. Rekei siana siuke korenie. Tigai gusigiria. Todo udamaki wagei. Newaria mahana tasio. Gumuira na mate. Modu owothe utamukagira udhamaki wa Ngai takana daka utonya. Agisoka akihibiria ciana icio, agisigirira moko, agisirathima. Ijiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Mutheru Jakubu atwira atiri. Hoyagai riria muranyamarika. Inagai riria mwina gikeno.
Itai adhejiri gai mamuhoere na mamuhake maguta riri ya muarwara. Uburai mehi ya manyu na muhoya nagire. Nake Yesu atwira tuamukire udhamaki wa gai takana. Oguo nikuga tuihokete gai tuinagikeno. Na tukorwo tutari no suke. Na riria twahoya, mahoya maitu marikinyaga mbere ya Ngai, mena mutarariko mwega ta wa ufani, na ithuĩ tukamũkĩra irathimo cia Ngai, tondũ twĩ ciana ciake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe mwana na mwa mutheru negotweke guo. Kuamukagira madhomo ma mitha ma omuthenya na rudhiomi rwaku. Subscribe then your YouTube channel, Waitakia Witu. Kana Facebook, odomwe na Twitter, Waitakia Witu. Ni madhomo ma mitha ma omuthenya. Okiro korushini tene na ono madhikiririe o dhairia o gieda. Waitakia Witu. Okirero ni Father Michael Dhangoa. Waitakia Witu Rurumo. Waitakia Witu Rurumo. Waitakia Witu Rurumo. Kano Rurumo Kieshweko.